Kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ kĩũrĩtie arutwo mandagĩtarĩ gũtiga kũheana motungata ma ũrigitani amu makoretwo makĩruta wĩra hatarĩ kũrĩhwo kwa mĩeri ĩna rĩu, rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩreharĩria gũcokereria barabara mũgomo wa kerĩ wa mandagĩtarĩ mweri tũrorete thĩinĩ wa mwaka ũmwe. This afternoon, after careful deliberation by the branch leaders and by the union in, in entirety, we are asking all the medical doctor interns across the country in all the facilities to stay at home immediately. That we will not afford to see any more deaths out of desperation, despair, and disillusionment that are caused by hard working conditions. Two national strikes in one year, not because we love strikes, but because you have an incompetent leadership at the Ministry of Health. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩorotete thirikari kũrĩa kĩmĩũrĩtie ĩrekererie mũigana wa ciringi birioni 3.8 thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo kũrĩ mandagĩtarĩ. Thibitarĩ ciothe cia Kenya, andũ arĩa makoretwo marĩ raini ya mbere nĩ interns, na rĩu mena mĩeri 4 marutaga wĩra gũtarĩ mũndũ mũrĩhe mũcara. Niĩ ndiũĩ nĩkũ kũu andũ metagwo metagĩrĩrwo atĩ no marute wĩra matekũrĩhwo, na koguo twĩna kĩeha ithuothe nĩ tondũ thirikari itũ nĩ ĩronania ta ĩtarĩ na bata na ũgima wa mwĩrĩ. Marĩa mararia na marĩa mareka mena ũtiganu mũnene mũno, matihanaine na hanini. Maya marahanĩka rĩrĩ Francis Njoki, ũrĩa ũrarĩ mũrutwo ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, makiuga nĩ kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma thogora wa mũtũrĩre nĩ kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari na njĩra ya kũrĩhwo. Arĩ ndagĩtarĩ wa kerĩ kwĩyũraga thutha wa Desiree Mora, ũrĩa ũrarĩ wa thibitarĩ wa Gatũndũ gwa kahinda ka mĩeri 2. This now brings a total number of two interns who we've lost in 2 months under the same similar circumstances. I'm also aware of five other interns who have attempted suicide. Unfortunately, were rescued and hospitalized. Kuwa kuna mwanaume alikuwa amefanya suicide kwa katika hiyo area. Officers waliweza kufika mahali pale na wakathibitisha kweli ilikuwa ni ukweli, wakaweza kuprocess, alafu ndio wakaweza kutoa hiyo mwili na ikapelekwa mochari hapa Thika level 5. Kĩama gĩkĩ kiugĩte thirikari ĩno ti ya kuga na gwĩka, na mendekithia mao nĩ mandagĩtarĩ kũrĩhwo kũringana na ũiguano ũrĩa mekĩranire ngirimiti mwaka-inĩ wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.